Mũini wa nyĩmbo cia mĩgithi Waithaka wa Jeni nĩaracangamũrire andũ na rwĩmbo rwa kĩgoco na rũrathiaga ũũ: Paul andĩkĩirwo kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa wohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa mehia. Nĩnjokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmenda nao makamwenda. Paul akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjio ũhoro wa ma na kũhotanĩra. Angĩ mahunjagia nĩ wũiru na ngarari, angĩ ngoro njega, arĩa angĩ wendani, amwe meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Na kwĩ arĩa maragĩũkire gũkũ comment section ta Jimmy James augĩte Waithaka it was lit.